Kĩharo-inĩ gĩa Kabirũ-inĩ kaunti-inĩ ya Nyeri nĩkuo nyũmba na arata andũ 16 arĩa makuĩrĩire mũtino-inĩ wa barabara itũra-inĩ rĩa Matangi-inĩ thikũ 11 hĩtũku monganĩte igongona-inĩ rĩa kĩririkano kĩa hamwe. Igongona rĩrĩ rĩkĩiyũrwo nĩ kĩeha na maithori, amwe a arĩa megwĩkinyĩtie makĩremererwo nĩ ruo rwa kũrwo nĩ endwa ao. Bamĩrĩ ici igĩcakaya aingĩ a arĩa makuĩrĩire mũtino-inĩ ũcio gũkorwo mararĩ itugĩ cia mĩciĩ yao. We implore both levels of government to continue following up on the affected families, as the majority of the deceased were breadwinners and their dependents now face uncertain and difficult future that requires ongoing support and welfare attention. To all members of the public who rushed to the scene to help, your selflessness and humanity are deeply appreciated. Your compassion brings some comfort in the difficult time. May God heal our broken hearts. May God bless and heal us. Oho, bamĩrĩ ici nĩ ithingatĩte thirikari gũtigĩra mawatho ma barabara nĩ mararũmĩrĩrwo ũrĩa kũbatiĩ itemi-inĩ rĩa kũhukia mĩtino na ikuũ iria ithiĩte na mbere kumĩra barabara-inĩ. Roads, particularly accident-prone stretches, must be fitted with clear and visible road signs, properly constructed speed bumps, and adequate lighting to minimize the risk to the road users. Vehicle inspection must be made mandatory and routine. Barabara hiyo tuwe na cyclist lane ya hao wanafunzi kutoka pale Mtoni kwenda mpaka Golden na hapo mbele kwa pande zote mbili, ndipo hao wanafunzi wawe because they ride on the road. Nĩ igongona-inĩ rĩrĩ mũnini wa President Kithure Kindiki ũrĩa ũrĩhumbĩte riri acakaĩte kũrũgamio gwa gũkinyanĩrio kwa watho wa kũhũra faini cia hau arĩa marauna mawatho ma barabara, agĩthingata rũhonge rwa igoti gũteanĩria itua rĩa kũrũgamia itemi-inĩ rĩa gũthaitĩra mĩoyo. We need to operationalize the new law and the new program on road safety because we are losing so many people on the road, and we are requesting our judiciary to support the government and the people of Kenya to save lives. Harĩ 16 acio 7 megũthikagwo ũmũthĩ, acio angĩ 9 magĩtanywo gũkahurũkio rũciũ noke. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kĩharo gĩa Kabirũ-inĩ kaunti-inĩ ya Nyeri, njĩta Kamau wa Mwangi.